Tũrauga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ atĩ gavana matiagĩrĩirwo nĩ gũ threaten gũ shut down counties tondũ Wanjikũ nĩ ekwaga kũrĩa kũruta services iria onaga thĩinĩ wa county government. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, onao gavana aya mara threaten gũ shut down counties nĩ makoretwo makĩheo mbeca. Ũngĩtuĩria ta thĩinĩ wa Kiambu County rĩ, kuma 2017 tũkoretwo tũkĩheo mbeca, whether new formula or old formula, no mahote ku account mbeca icio makoretwo makĩheo. Na nĩ tũkwenda honge cia ũthuthuria, ona tũkiugaga ũhoro wa Senate na kũrehe mbeca macinani, mbeca icio nĩ iroka macinani igacoka ikaregera harĩa igũrũ thĩinĩ wa executive, tũtiraciona. Na nĩkĩo warora ũhoro nginya wĩgiĩ kũhũta kwa Wanjikũ na kana kũhinyĩrĩrĩka kwa Wanjikũ gũkũ macinani kũroka nĩ tondũ mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩteithia Wanjikũ rĩ, ihũthĩrĩtwo na njĩra ingĩ, na nĩkĩo andũ aitũ matũrĩte mahoete. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ nĩ twahota gũkinya gũkũ Kĩrĩma-Mbogo na twahota kũhe andũ aitũ irio, mask na sanitizers andũ makĩria ya 500. Wiki thiru tũrarĩ kũrĩa Kĩandutu na Majengo tũraheana indo, na programu ĩrĩa twĩnayo nĩ ya kuona atĩ hĩndĩ ĩno andũ mahinyĩrĩrĩkĩire na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ twahota gũthiĩ icagi-inĩ iria twĩnacio kana slums iria twĩnacio gũkũ Thĩka, na twanyitĩrĩra andũ aitũ na twageria kũmahe mataro ũrĩa mangĩikara magĩ keep distance, kwĩyoga, gũ sanitize, nĩguo tũgerie kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ wa corona virus. Ha marĩtwa njĩtagwo Felista Njeri, mũikari wa Gatuanyaga. Na ithuĩ nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ mũno tondũ ithuĩ tũikarĩte tũtarĩ mĩgũnda na tũtirĩ gĩa kũrĩa. Na rĩu nĩ twaigua nĩ ũndũ wa ũcio gũtũrehere, twaigua ta twakena mũno. Na no twende thirikari ĩtũririkane, ĩtũrehere irio, na tondũ no matwĩrĩire mbia rĩ, maitũ arĩa marĩtũikagĩria o kanyamũ tũkona ũteithio rĩ, tũtirĩ gatũkinyĩra. Tũragia atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgakiumĩrĩra kũ? Nĩ ũndũ tũtionaga mũtũhe irio, irio nĩguo ikĩrĩ na thĩna, nĩguo tũrararĩra, tũgatindĩra. Na rĩu ta ũmũthĩ twareherwo irio icio nĩ ĩretwo mũthuri ũcio watũrehere, nĩ twaigua twakena mũno tondũ rĩu ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ kũhũna, ona ciana iria twĩnacio no igũthiĩ kũhũna mũthenya wa ũmũthĩ. No twende thirikari ĩtũririkane na irio, na ĩtũririkane ona kĩrĩa hihi yagĩtwĩrĩire, tondũ ona gwa kũrĩma tũtionaga gwa kũrĩma. Koguo nokĩo ũratuona twĩ ũingĩ haha, na andũ kwĩyũria rĩu tũgũkĩrĩa kĩ. Na ningĩ twaigua kanyamũ tũkũreherwo haha tũgoka tũrĩ aingĩ mũno, ĩ nginya tũgakĩrwo ũrĩa mũkugĩte tũke. Rĩu koguo ithuĩ no tũhoire mũtongoria wa bũrũri atũririkane hĩndĩ ĩno ya corona, atũhe gĩa kũrĩa, atũrehere kĩrĩa angĩtũteithia nakĩo. Kwa majina ni Zomo Kilungu, hapa kutoka hii area ya Kilimambogo. Yenye kiko hapa kwetu, tuko na shida ya chakula kwa sababu sisi ni masquatter, hatuna mashamba ya kulima. Na sasa hata tumeona, tumeshukuru kuona hii foundation ya hii foundation ya Ndwati Njuguna imetukumbuka sasa, imetuletea chakula angalau, imetuinua sasa kulingana na vile tuko. Kusema ukweli, tuko na njaa hapa area hii, na tukiona wengine hata wanaweza kutufanyia jambo ya kutuinua, tunawakaribisha, lakini Ndwati Njuguna tumemshukuru.